Muungana kali ajahi. Wamekwama kidogo. Wamekwama wapi? Kiada. Kiada kia Mambatha. Oh, me Mambatha. Yes. Mekiria atiriri. You see the arrangement. Nani andu maikagite tumia kale retirees. Oh, Nethuria ni yarangu. Ne waki ne wori ongi. Yes. Marakira na atumia yao ri. Ni mama higeirie muno na ni othukumi. Ni athuria tene ukora indo mandikagia mutumia. Tono matietikagia ati ni mekwa ao ciana. Yes. And the women were bright enough to know mundu indo ciothe iko ni urehokerwo ri no cinyagio kundu kuriku. Yes. Riu ni mauga ni maikaragirwo ni atumia ao ni kuheo indo ciao na githimo peace meal. Yes. Na menda kwendia kindu no mwaka horo ucio nenehe na wambikirwo cira. Yes. Riu ri he ikondo karia njahi aragethire wega atumia mathiete giikaro gia thiku ithatu gia kiungano. Yes. Marona mburuke roka irahutia ikondo wega. Yes. Uguo ko ni marimaga ikondo wega iria haci. Yes. Marahutaria ikondo wega marabangwo kiria marabangwo. Yes. Aria njahiri mena munga wakine weri maya na riu atumia yari matigotuikara githemba kiriku matigotuikarira githemba kiu. Yes. Turate kurugia mwakari turarugira githambo. Oh, ni agithambo. Yes. Ni turugeirie mwaka githambo miaka mingi. Yes. Atiriri miaka yothe ko ihana-ine maitho-ine maitu. O mwaka no ri ongi. O githambo. Githambo kuma 1970s. Marauga macenjie riera. Yes. Mathi kundu gutari macani. Na tondu munga kana thie Mambatha ri niko kana ndeirie karia njahi idea riri indo ici wona ri ni tuharunuke kianda twenyure kia Mambatha weturire kundu kou ni njui kundu tungiikara kwe mukawa wetagwo Harambe Wayside no wa Mombatha tene. Bakia kou marakorwo mukawa ucio ni wahingire. Is no longer in operation. Yes. Marathio kuria Mutuapa mundu wothe muyu kutoe Mombatha wega ba kurandi kundu Mutuapa wa papa. Yes. Marathirirwo mukawa wi haria beach ya haria Mutuapa eto Copacabana. Ni he beach eto Pirates ira haria utarakinya chance. Yes. Eto Pirates yo ni public beach kuri Jomo Kenyatta. Ni gukire ici cia thonga Miriam na Serena Beach. Ni ya haria Mutuapa eto Copacabana. Yes. Marauga maguthie Copa kau. Yes. Marakiuga ni sawa hothie Copa. Na kuno ni kwa hiuha guku. Kwa hiuha. Batire munga to ni ko kianda ri ni kara heanite requirement mundu akuwe Kenyatha ni mai na Kenyatha kia riri mibuto ya gaki mararenga kianda wa iru. Yes. Kuria maronia nyumba ri no au hakuwe na bici ti muka wa pasi ni ta mundu ko mutheye bedsitter ciake aramera no maikara kuo to gukire moriri thiku iria mekwenda guika thiku iria makwenda kuhuruka kuo barere hao ngo ithatu o muthenya marake na muno arauga sawa ni kuinira ikondo riu wonderful. Urehetwo guku ni ikondo iguna ni riri turehe Gaturiona miago ya iguna. Beca ici tingi tura igura Messi Jam. Na kuriha mabeti nari. Hana. Nitwe turire. Mwandia kwanza patia mimi kadi mburu mbili. Kadi mburu. Ito ireko. Kidogo hizo hakuna babu. Kunywa za kawaida hizo. Wewe kunura. Tumetoka Githambo. Porori wa irio.
Githambo wapi? Githambo kiko Murang'ani. Mwana kabisa nyuma tu bara kabisa. Ya karibuni basi kuja sherehe yangu, kuja biashara. Tumekuja njiwachilia. Ni ikono lea turehe. Tumeletwa ni avocado. Wewe hapa zaitwa parachichi. Sasa hiyo pararira. Si pararira mzee jamani, sema parachichi. Nyamuyo. Mbona mnapatia ikondo jina mrefu hivyo? Mara hii parachichi hapa ziko bei kali sana. Zenyunga ni zipi zile? Setu ni hashi. Lugo ngomele tiangite. Kwanza nasikia hashi bana hapa moja karibu 50 bana. Ndio utakuwa kileta hapa. Yes. Sasa wewe ndio sababu nimesikia unaongea mzuri. Wewe ndio utaonyesha sisi laha ya hapa. Na Mombasa munaishi vizuri. Munaishi sana. Hata hakuna mtu naongea baya. Sauti yenu yote iko chini. Sisikii mugudhuko. Hakuna ng'ombe. Kali ajaye huko ne kuona mundu ratwira na kuanirio ni thenge. Na ndorome itare hakiri. Leule. Mara kwa hiyo huetako alili. Lakini mimi wazee wangu nitawapanga kama mkuja raha basi raha ipo mwenyewe hapa na mtoa papa. Hapa raha mtapata bila karaha. Jukiro kinene kia miago. Yes. Mara dhero bere daya. Mundu wa tukutuku. Mara mo commission. Wako maferi around. Na mera uko na kimbao ya private. Private today. Sisi vile mtaniambia mimi baba zangu hapa mtaka kwenda wapi mnaniambia nafikisha kabisa. Unaweza kutufikisha Fort Jesus. Ndafikisha kabisa. Hakuna mali bajaji ni bajaji. Tuku kiandaita bajaji. Kiandaita kwa bajaji. Bajaji hakuna mali yendi. Mradi mlipe tu. Tupeleke Fort Jesus tukaone fasi konda kama. Unapeleka na ngapi? Sasa hapo mtafanya mataka kutoa na uangoje alafu narudishe. Ndio tupeleke uturudishe. Sasa mtafanya 700 hapo. Hapana, hiyo ni mingi. Hapana, hapo Mombasa bana, hapa vitu havina bagini mingi. Chukua 500. Wafanya 600 basi twende. Netoke die. Ingieni bana. Bakora za nini? Nakija mekwaje. Hapa bana kofia mlizozivaa mtazivua tu bana. Joto hapa lingi mingi sana. Wewe peleka sisi. Lemo no jo atukutukule. Ngona mona ya miago. Ngona matora ginya bisi. Basi mwende muogele. Akamwira andu mathia Yes. Thia hatire hagio. Hata hapo mnapoishi tutafutia mahali pazuri zaidi. Pale mnapoishi bana, pale hapaishi watu wazuri. Tutafutia mahali mkae raha starehe. Msahau Githambo chenyu hicho mlichosema hicho. Unako monania na ready. Ni akomethera. Na maraki muwe requirements. Sisi tutaki ndogo. Hiyo mbio. Tafutie Nyakenywa za Thweri. Ati nyaki nini hizo? Nyakenywa. Malika hii yetu. Malika karimbu hii yetu. Mutu at least tunaongelea mambo ya pambana. Uno alikuwa hende hapa bana. Marage theruo miji kenderi. Ona matio ndo bada o maikarathi mama tugena maririo Githweri na bajaji ihore. Yes. Umuga to niko kamo bada kano kale mwe. Amona kale ajae. Oi. Muri wa una Thweri yaku. Toikaira wega muno huma. Sawa. Kae gundu guko kwi miaga miega atia. Na ni waigua no ri kwaria wega cio ria tunengena girongo.
Ndio mkawa mara atwaliwa ni modo wa bajaji ni. Kwa sasa hapa bei kidogo yuko juu lakini starehe nazo. Alafu pia security iko hali ya juu. Unapoona beach hapa tu. Kwenda pale beach utakutoka na mara moja wampigia tu simu. Sasa hapa mtaka vema mkule pweza, mkule mpaka barakuda, mkule samaki wa kupaka, wali wa dako vitobosha, haliwa mkipenda. Hapa vitu vote vya wazee mtapata. Hata mayai ndani. Mtaka mayai ndani, mtaka ya nje mkatoa sinia, mtaka wali wa dako, mtaka biriani. Hapa hakuna ambacho mtapatiwa. Atengenya biriani. Hapa na biriani mchele mzuri, biriani ya mbuzi, biriani ya kuku mtapata. Maicha noma ya hali anja hii. Maono thamani ndio ungeona Githambo. Yes. We mama umeniambia unaitwa nani? Mimi naitwa Maimuna hapa. Mwenzangu Fatuma. Mnatupulaicha. Mko na sauti kama sawa imbanji. We ni kama Joyce wa mama. Mnanjua huyo? Mnamjua? Ameimba wendo ni olilo. Wa mama ule malikuwa na getwalo. Ule. Ora tuvire tariki 31 mwaka ukiruga maikarete haria gwa uo kabisi ni kurari kanirwo ni andu areme mukawa-ini ucio marauga ni wega mahure nduthuki ici cietagwo fireworks ni gu celebrate riu kurugia mwaka baruti marakiuga macangane karia njahi na munga wake ri waki niwe ni undu wa mucene marauga zinanunuliwa wapi ama ni nini tunahitaji zipige mara 7 shajitolea wale kutoa packet moja wale packet moja wale pakiti moja. Ninyi mtamnonaje? Tutatoa pakiti 2. Ndio mjue watu wa Githambo tuko na utana. Na tuikoroketio ni ikondo. Yes. Yake leo. Otukotha vitas. Nio kuona njata cia gweturira na andu no kugiriria nio kuona njata cia gweturira karia njahi njata saici wanaona we munga ay ine euro sinere tondu marakire macoke tariki 2 tariki 1 mara yo kabiro ka mukawa kena ngi 37 iguru Tigiri 37. Yes. Cia. Maroria, excuse me. Baya kuja jajitira muthweri uyu. Kuja hapa Mbaniani. Mbaniani ni mucaida ni wa thweri ciho na no hiri. We Mbaniani cotara. Kuja cotara. Isi naona ni sa nyumba na mamukuro. Isi ni sa nini? Hizo zile fireworks mliagiza. Ati zile fireworks ulisema mtanunua packet 2 zinakuja 37,000. Hiyo vitu ililipuka dakika 5. Hata kumaliza sekunde. Ndio hizo zilikuwa za hali ya juu. Wale walichalipa zao sasa mbaki nyinyi. Na mwenye hivyo vivi baruti yuko hapa nkitakambi ansema toki bila hela zake. Analipisha 37,000. Kwani tulilipua pondoki? Ashasema sasa mimi wazee mimi maswali mnanouliza anihusu. Hela mlitisha mkuitisha baruti. Tuliitisha. Si tuliambiwa ni bagiti 2 tukafikiria ni kama bagiti ya Kapagara. Ciragia nĩ mũtu. Basi bendo hiyo. 37 nacio nĩ ciagĩa goro. Yes. Mali haido cio ciothe ri. Harĩ mbeca iria marahingĩte cia ikondo meka mathabu ri. Matigio na 1,500. Nyakinywa ici maĩ nacio ciamba ciamenya ũguo irameherera. Iramatoka. Mũbajaji arahinga kandarathi. Na bajaji hamera shokio nyororo. Wega. Haba swaze wangu. Safari nyingine tena. Save number. Kali anjahi. Okuluni nisuale nako. Netulore nako.
urauga mbere na thutha twina ngiri ya 5 na tutirite rangi na thaa ici njoka cia kwari nĩ iragweta kaundu iramuma uria tugwika makaria njahiri iriri andu agukuma mbara nĩ mendete ikeno tuguthio bara tumatheka ngiri no maratuona magatheka tuhotherwo tuinuke magatie nginya street comedy na niagie moko nĩ kanjũ maita merĩ makihanga mabathi mahuria reverse call atumia ao ri maramera atiri mathukume ta arume aria angi ona nĩ mbeca iramatwarĩte kĩanda. Yes. He mũndũ mũreta nĩ mũrathiĩ kũndũ kũu ili kuingiza na kuraingiza nine ciuhĩrĩrai marori ma mĩrigo thiĩ harĩa poti tũtihe rĩrĩ twĩ bũrũri wa ũgeni nyina wa macĩ mũratwarwo nũ haha ndĩrakĩmateng'eririe maracemania na mũndũ ũmwe wa rũgongo rwa kwao rĩu thaa ici tũraria Mpeketoni amekĩirie mbikabu aramera no twambie tũthiĩ Mpeketoni njoke menye ũrĩa mũkuona kĩ mũkwambata aratinda hau nja wa nduka yake tondũ ndematiga mũciĩ mbeca citũ iracirĩire rĩera-inĩ twĩroreire ciambũkire na mwaka mwerũ ici thweri-rĩ acio nanga nĩ kabiri acio tiarĩ a gũkũ kau nĩ kabiri na nyakĩnyua ici ciatũrĩa ciamenya nĩ twahara na nĩ kwanja ndĩracokire kũhũnga ndĩramenya nginya ũmwe onete rũciaro rwa gatatũ rĩu kũu gũtirĩ maũndũ ma gũtingĩhana kũrĩa Ghana. That is Accra. Accra Ghana na Ghana matineka wega ira. Yes. No Ghana matina tũkuĩra mũthamaki na njĩra ya ũritũ. Yes. President Ruto nĩ tũrabatie gũtũmanya kinyũ arĩa mainaga Ruto ti gĩcuho ya gũcua nakĩo tondũ harĩa maramũigire nĩ mũti mamenya ũcio nĩ mũgathe wa gũkũ Ghana ona ithako rĩu mena rĩo arakĩgĩtwo thuraku-inĩ iria kwandũ marahũra selfie nake na make a photo. What's your name, sir? Sir, what's your name? President Ruto. You are the famous one. You are the Kasongo. Oh my God, you are the Kasongo. Make me take a selfie. Make me take a selfie with you because you are very popular here. You are even more popular than Mahama. Make me take a selfie. No tarora haria President Ruto araikarite mbica-inĩ ĩno. Yes. Nona kwĩna nginya andũ marũgamĩte thutha wake. Wega na matihana tarĩ andũ a gĩthirikari. Ngwĩciria VIP itĩ nĩ irakunderire. Yes. So kũrĩ andũ especially now the handlers marabocirwo kũrũgama gũkũ hama-inĩ. Yes. Nona rĩu kwanja ũndũ president wa Congo. Wa Congo. Congo DRC. Yes. Shikedi. Nona Shikedi nginya hethura gĩtiranĩtie nake. No Ghana matineka wega. Ugana wow. Uga. My name is Siki Peba. Uga, I'm talking to you. And my name is Siki Peba. You have some Kenya shillings you can spare. I'm selling water. Do you want to buy some water? Ghana ngoro nĩ ũkunderu aha mama narĩ naguo rĩ. Nĩ matwĩrage rĩu tũgabanga. Mangĩretĩtie iburĩ mũgũkũ na service providers mekuo. Yes. Yekuona mbica ĩno we. Kwanja rĩu aya nĩ me haha thutha. Ine. Na haha thura kucirwo hau immediately. Mwana nangĩ no selfie marahũra. Na heo ngĩ haha thutha hana nyacuguta. Aca haha nĩ marahĩtirie. Ũyũ nĩ Ole Seguni. Retired president wa Nigeria. Obasanjo. Na maikairio gatika ga plastic ka dress ago.
Let me show you another photo. Haha nuona. Yes. Hau nuona president marugamite. Yes. Mari the four of them. Nuona ginya chupa ya maĩ araigĩte thĩ. Hatire ginya now. No, this is not good. Ona we Mephisto tiakienda ite. No, we had a better set. Yes. Na maya nĩ president maraigĩte yo. Mugathe mutongoria wa bururi. President agĩkunũrĩra maĩ agacoka anogio nĩ chupa akaiga. It is wrong. Wewe wacha hiyo. Ine no president aregitario na karatathi ga program. No, gana nĩ marĩ ithako. Na president witũ nĩ mũmaturangi kidogo rĩu kariũa nĩ agũcemania nako. Egitagĩrio na karatathi ga program. Ndĩrona kĩratũ kĩna rũkũngũ we. Arora na nĩ stadium. Gana gũkũ arĩ kũhana rĩrĩ. Nĩ kũhana ani na maĩ mau mũndũ amwe atĩ Ogaruto, we are selling more water. We can sell you another bottle. Ona chupa ici cia maĩ ndũrona mbica ĩrĩa cimandĩkĩrĩirio rĩ nĩ ya Parento. Batineka wega. Hapana. President abatie gũkinya kametha handũ angĩigĩrĩra maĩ. Na tũmũtwete kũu na ndege itũ ya kwĩgũrĩra na mbia citũ. Waja hemeno ekiana ya mũhĩrĩga. Nĩrĩa yacinwo nĩ riũa inyuothe mũtuĩkaga ngirini mothe. Ndĩrona me ngirini. Gũkũ angareke tuwe kĩkĩro kĩa mĩbangĩre itũ ya maũndũ rĩ. Nĩkĩo na maritũhagĩrwo nĩ gũka muao. Nĩ gũconoka. Nĩ mabatie mahoyage mawaitha mamwe. Look at the inauguration square itũ harĩa Kasarani ũrĩa kwehana. Our inauguration square is you know. It's a spectacle. Spectacle. Ginya sitting arrangement. President akĩkĩiga maĩ thĩ atĩa. Ona tikama mangĩretire wa ndere. Amatwarĩre indo. Wanda Joy. Na indo cikĩrĩ o kuo. Amatwarire. Kana wa gathogo. Ni kana wa gathogo absolutely. Ni. Joy aria tũmwo kũndũ kũu. Takinyagana. Ama president baraikara karatanti. Bira-ini. Ndabekĩra bira-ini kenda. Na frame section 50. No, this is not right. Ina chupa rungu waitĩ. Na nĩ president maraikaire haha. Next time mũgathe witũ agĩthiĩ kũndũ ta gũkũ nĩtũkambaga gũtũma andũ mbere. Makahũra reke. Tũgatũma andũ erĩ atatũ a wa Kĩũnjũrĩ. Endani mwangarie. No. This place is crowded. Rĩu nginya arangĩria Kemeku. Okay, never mind, maybe they were overwhelmed in a bed or but they should have foreseen it. They should have, yes. Spill of economy manageable. Yes. Udua turamuona tutina muona ida turamuoni akigeithania. Yes. Kuona wega mutina kimwikira bathi ta kuria Ngeretha. No, but ne. Ukianaginya kwanĩrĩrwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa manina maĩ marĩa tũkwĩanĩte kwĩ mangĩ marendio twĩna credited sellers na maĩ mau nĩ branded igongona rĩrĩ mandĩkĩtwo Mahama. Next time moke gũkũ benchmarking. Yes. Tũmonio ũrĩa maũndũ mekagwo. Moke rĩu maikare gũkũ. Ona nĩo mokĩte kũ benchmark ufisadi gũkũ tio. Aca I think nĩ Botswana. Now. Na ginya, you see, these seats are not even labeled. Gũkũ tũmalabelagĩra ginya itĩ. Yes. Na tũkariserve ginya delegation. Harĩa Museveni araikara hakorwo handĩkĩtwo His Excellency Yoweri Kaguta. Yes. Ithuĩ tũĩ president harĩa aikara. Yes. ADC wake thutha wake. Wega. Na arangĩrita erĩ kana atatũ. Rĩu ADC gũkũ ginya atindĩkanie na
Aona rĩu andũ okĩrio Basa Njori hangie akĩrũgame harĩa mũkĩra. Yes. Nĩ mokage benchmarking na nĩguo igongona rĩrakĩrĩrĩũke inene mũno nĩ marokĩirwo nĩ andũ na nĩ kũthĩire mũthuri ũyũ witũ ndanarĩa magĩtũhũtĩria mũgathe. No, ũkwo nĩ mabangaga maũndũ macio rĩ. They do an incredible job. No ũkore na nĩ gwĩciragia. Yes. You know, agana makĩtithia president mwerũ ira rĩ. You know, he is taking over from the sitting president. And he was president as well. He was president. Rĩu hakorwo ha transition rĩ. Yes. Hararĩ na gathigithigi. Gathigithigi karĩrĩ. Mebange. Tũkĩmethera indo andũ gũkũ. No nĩ gwĩcirĩria gwakwa ta mũndũ kĩũmbe. You know, in African politics anything is possible. And you know, igongona rĩgĩbangagwo nĩ arĩa mekuo. Yes. Angĩ matanaingĩra. Yes. Ati kama mangĩra gĩtũmire Paolo gĩthĩnji wa Big Mac. Abange mũgathe. No, ona hamano nĩ hana congested. Very. Na nĩ hana nginya riũa. No, rĩakũrire ira ndĩronago nginya VVIP no thithino marehura. Areke tuge atĩrĩrĩ. No, o mũthenya nĩ mũthenya wa gũthoma. I think this is one of the biggest stadiums. It's the Black Stars. You know, their team is called the Black Stars of Ghana. Gwĩciria nĩyo nene. Stadium yao. Kĩu nĩkĩo kĩwanja kĩao kĩrĩa kĩnene. It had to be tondũ rĩrĩ. With that kind of delegation no magĩethe kĩninani. Acha. Yes. Basi wako na kasafari. Na si wako na mafuta si wachimbe. Na kokoa. Na ndio koko hili tunakunywaga hapa inatoka kwao. Basi wako na kasafari. Kũgweta no hau maragũire kĩgerio kidogo. Arabaria kidogo. Imagine president akĩhũrwo mbica chupa irungu wa gĩtĩ na karatathi ga program. Yes. Looks like a very local event. No, Museveni nĩ arĩ gũkũ. Ngwĩcia ndanathi. Ndangĩthiĩ agĩte kwĩyo handũ angĩiga ngũbia. Arute ngũbia enyitĩre. Ndona okwa heagwo ha kũiga ngũbia specifically. Yes. It's Africa. Ana nĩ twamũtũmanĩra. Twĩna mũndũ wĩtagwo Joel Musembe gũkũ. Yes. No muonere A-frame section yona igana. Mũngĩenda. Yes. Na Parkans. Na itĩ horeru cia VIP. Horeru. Mwenda Safiari. Mwenda gĩtune gĩtagwo atĩa. Acha tikio. But they honestly te iria ndune cikoragwo gũkũ rĩ. Matingĩraigĩire atongoria ici. That is my question. Do you know we are talking of presidents? Tutiraria horo wa andũ a kawaida. Yes. Maya nĩ ma president. Agaciĩtagwo Deluxe. Agaciĩtagwo atĩa. Yes. No. Ai. Ene uko sio Kenya. Iruga rĩtirarĩ ritũ. Ithuĩ no kũrwo just observing. Yes. Moke gũkũ benchmarking. Na marakiuga kũngũ maitũ na hunyo wake. Igongona rĩa gĩkĩro kĩu eheria hunyo. Toa hiyo jina hapo. Aya. Huko baba no hata kuna nusu kapeti. Actually na gũtirĩ na red carpet. Well, you know. And these are presidents. Man ma president. Yes. Maikaranĩtie hamwe. Struggling for space. No ndona mwĩtithio ararĩ handũ thutha wa maretho. Anyway, that is Ghana, not Kenya. Aja tupange yetu 2020. Our next election is when? 2027. 2027. So, and we are supposed to have the swearing in. It is August. Should be the first Tuesday of August. First Tuesday of August. Then after they declare, we are supposed to swear in by when? By around September is hapo. Yes. Sasa tugoje hiyo.
migration patterns. Migration. As is in history. Ya nyamukana. Adu. Oh. Yes. Athuekia mundu aturutire kongo ni atuhitiirie. Agitũrehe gũkũ. Agĩruta kũndũ kwĩna mahiga ma mene na wakiki wa ngoikoni. Na mĩtĩ mbaũ cia goro mũno. Mahogany na mahiga ma goro. Agĩtũrehe kĩnangobu na wanjerere. Waru-inĩ na heho. Yes. Rĩu ũhoro ũcio wa migration rĩ, hĩndĩ ĩyo wakĩrĩ long distance, no matukũ maya tũrĩ rĩ, there are still those people makoragwo na that spirit of migration ndĩrĩ ya mauma. Ndĩreciria nĩ kĩũndũ gĩkoragwo inas. It was passed down. And no one wants to settle anyway. Rĩu nĩ ũkoraga rĩrĩ, andũ meho we, you have your friend, athami. Nĩ kũrĩ andũ wanahamahama. Yes. Atĩ ũkore mũndũ mwaka ũmwe athamĩte maita matatũ. Yes. Ona mũthiaga kũmũcera mũkero, ti harĩa twarĩ. Nĩ mauma rami. Mauma rami rĩ. Nĩ mũkũhĩtũka mĩgũnda hau ya ndũma. Kawathamire ningĩ. Ndĩkia ndanda. Nĩ ndaikaikũrũkire. Na mwakinya kuwa kamba akamũtarĩria reasons for migration. Nuona gũkũ kĩanda. Maĩ rĩu mambaga gũka kũ. Gũkũ gũtirĩ thĩna wa maĩ ta kũrĩa rũgongo. Hana. Alafu gũkũ nyũmba itirĩ na goro na nĩ nene. Na nĩ nene, ithiĩ no ũtheri. Kuo nĩ kwega ĩ. No ũtukũ gũtihũranagwo. Aca. Ningĩ tondũ nditukagĩrwo rĩ. We kaũndũ werwo nĩ mũndũ nĩ wambaga kũmaka ũtukĩirwo kũu. Nĩ gũkorwo Maathai cia cia gũkumĩria rami. Nĩ Maathai nacio ikĩrũa ta kĩgi. Nĩ kũrĩ Maathai hau stage rĩ, woyaga mũkabi na nĩega matigaga wahingũrĩrwo ũkamenya. The state cannot guarantee your safety. And those people will live in any place. Yes. No iwe rĩu ũrokaga gwake Zimmerman. Akwĩra, ti kũu. Nĩ rakisama. Niwe Baba Dogo. Ati Baba Dogo. Ĩyo twaingagĩrĩra hai. Ũkumĩra mũico. Borithi aruaraka. Ũke nginya ndawa no. Nĩ ũkũrehwo we ũmere mũico. No, there are people who are constantly on the move. Na transfer window ya gũthama ĩkorwo January. January kwanja wiki ya mbere. Yes. Is a time for moving. Exactly. January-inĩ nĩ macoka April mamenya kũrĩa mathiĩ nĩ maria-inĩ rĩ. Magathama rĩngĩ. Na rĩu hau August-inĩ. Yes. Mũndũ ũcio nona nĩ agũthama matatũ mwaka. Exactly. Na kwĩ kĩndũ gĩtagwo ku-upgrade. Mũndũ athamaga ku-upgrade. Kana wakora kũndũ kũrĩa ũrĩ rĩ, either hakuna vibe kana mĩthiĩre. Looking for better facilities. Yes. Wakora kũndũ kũrĩa mũkoragwo kĩateka ũcio ona atarĩ we mwene rũĩ. Ona atarĩ we urithagia mbura. Amwandĩkĩire nginya mawatho ta thukuru. Yes. Itũmi tũma ũthame. Na wa upgrade rĩ, to mũndũ akĩanjagia harĩa asinga oka wambatĩ. Oka wambatĩte kahora. Yes. Wathama nĩ wamba ũkaria raici ndũkoragwo indo. Ũthamĩire nyũmba nene rĩ. Yes. Ndũmenyaga he. Na ũkĩenda na mũndũ na thimũ nĩ akwĩra atĩ kawĩrungu. Ũkamba kuma ũgathiĩ balcony. Nĩ ũndũ wa eko. Wambaga kũ-invest na kĩndũ gĩtagwo tũmati. Yes. Tũmati twa kũihũria the open. The open spaces. Mĩtũngi ũkara-raini. Rũthingo-inĩ rũmwe. Na ningĩ ndũgagĩtumania indo. You see, you don't even have those things. Ũraci spread nyũmba yoneke ta ĩna indo. Yes. TV ũkona ĩrĩ o kũu.
no karealize nginya ga TV stand karia urari nako ri sasa ni kandogo ugacoka na niba matigagwo wi mugeni tondu mbere ndaya ri ni mamba makona cuka oriri ndirisha kuria urari ri you had only one window and it was small. Ni wamba kuotha beddings for privacy. Bathia. Yes. Hĩndĩ twĩtaga ageni wĩta andũ arĩa makuĩte maũndũ maku ngoro na andũ makũĩ. Yes. No nĩũingĩra nyũmba and it is a good challenge. Hau nĩo mũndũ challenge-agĩra kũgũra kĩ ũkamenya rĩu nyũmba ĩno nĩ ĩrabatara itĩ, ĩrabatara kauchi ona ga TV kau rĩu aka nĩ kanyiha ngĩthiĩ rĩu njarie na mũrage wa modani tũgũrage o kahora ndĩhage ndarĩkia njĩke atĩa nyamu cituĩka ciakwa rĩu ciũke gũkũ na ndĩrakwĩra wamba kuoya kauchi ĩmwe na woya ĩmwe rĩu nĩũingagia frequency ya ageni kwanja woete mũwero rĩ mũwero nĩwendagia guoya mũwero what are you saying na kũndũ maĩ nĩ ũiguaga ta waciarwo rĩ no January is that season nĩguo andũ nĩmegũthama is that season of moving mũndũ areka one bedroom athiĩ two mũndũ arĩ bed sitter athiĩ one bedroom one BR kana athiĩ one BR ĩngĩ nene closer to amenities kana modern kidogo ĩna gypsum weherere ya TNG no kaigua kuga atĩ nĩ kũrĩ provision ya parking na wifi nĩ kũrĩ wifi na nĩ kũrĩ soja tikĩatĩka soja ina gũtirĩ nduka hau mbere kamenya no tũrathiĩ tũthongete wega no kona nginya nĩ kwa agent ndũndiraga na mwene wena mwene ndũmũĩ ũkamenya you are upgrading ũgathiĩ nyũmba rĩu ĩna kĩndũ gĩtagwo balcony njega ti balcony ĩrĩa ĩcuragio baithikiri igĩrĩ kaihũra na sky plast balcony mũrahĩtũkana na mũtũngi na kũu nakuo mĩrango ndĩkuhanĩrĩirie abana kou ona mũtũngi nĩ reserve nĩ rĩu kũrĩa ũraikara mbere rĩ nĩ ũra invest na kĩenyũ gĩa baibũ ya gũikia sky plast ũkonereria ndirisha ya riko ũgatahĩrĩra balcony kwanja ũthiĩte kũndũ atĩ maĩ ndũtaragĩrwo thikũ iria mokaga nĩ wambaga kũigua wahũmũka ngoro gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wagucia mũndũ tũire Nairobi ĩno ũtarĩ wagucia kĩenyũ kĩu gĩa baibũ kĩrehe maĩ kĩ gatome-inĩ nyũmba citũ kombũthĩrio Nairobi citũ tuaga plumber kuoga baibũ nĩũthamire kũndũ atĩ maĩ nĩ na bafu nĩ hakanie na kĩoro ti all in one wamba wainũka nĩũikarange ũtekumagara wĩ familiarize kone rũthingo rũu nĩ rũrabatara mbica ũkona mbica cio ciendagio haha ũtua kwarũrũka banga-inĩ kagũra kĩmwe ya ngari andũ mendagia very nice one kagũra kĩgima ũkamandĩka kono thigo nĩ rwakaba nĩ rwakabana to thikũ ici andũ matiĩkĩra neti ciekĩra o rũthingo-inĩ igacuragia mbica na art hendi neti icio ciarĩa wega waingĩra nyũmba ũkona ĩhana ũhiki so it's that season kwanja ũcoke ũthi nyũmba ũkore atĩ nginya area yaku nĩ wamĩhurũkia there is a plug port rũthingo-inĩ plug and play
nyũmba ĩraingĩria rũhuho ti nyũmba nyingĩ cia ũkombori cingĩragia karũhuho. So it is around that time where people now upgrade. Yes. And it is a good thing. It is a good thing. Unaguo mundu athiaga ekora gwake thome, mebre na duda. Yes. Slowly by slowly. Pore pore.